Thikũ ithatũ mbere ya ndirisha ya gũcokia thitango cia itũmi iria cihandĩtwo, mahoya-inĩ manana ma kwenda igoti itũgĩru rĩteanĩrie moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa gĩturwa gĩa president ĩhingĩtwo, komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyia igoti-inĩ fomu 34A, B, C na D iria ciothe ciahũthĩrirwo rũrenda-inĩ rwa gũturanĩria moimĩrĩra ma kĩhĩtahĩtano kĩa gĩturwa gĩa president marĩa makindĩrire William Ruto ta president mũthure na Rigathi Gachagua ta mũnini wake. Commissioner Boya Molu aumagarĩtwo nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa IEBC Marjan Hussein Marjan augĩte atĩ ona angĩkorwo makinyĩtie ũira ũyũ kũhingia watho ũrĩa ugĩte atĩ kũngĩkorwo na cira ũhandĩtwo wa gũtetia maumĩrĩra o mothe, no nginya IEBC ĩtemanie maratathi mothe marĩa mahũthĩrirwo gũturanĩria na kwanĩrĩra moimĩrĩra igoti-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũyũ no mũbango warĩire macokio mao kũrĩ macira marĩa mahandĩtwo ma gũtetia maumĩrĩra. That is Form 34S and certified copies of Form 34B and certified copy of Form 34C and Form 34D. Those are the things we have submitted and officially received by court. Now it is in court custody, so we are done with our obligation of submitting those election materials to the court as per the court rules and regulations. If court make an order to submit, the commission is ready to submit any information that court would require to submit. Commission ya ithurano na mĩhaka mũndũ gĩkundi kana rũhonge o ruothe rũgwetetwo cira-inĩ ũyũ mena nginyagia mũthenya wa Jumamothi gũtemania macokio mao nĩguo cikaro cia gũthikĩrĩria cira ũyũ ciambĩrĩrie kiumia gĩũkĩte, na IEBC ĩnyitĩrĩire atĩ ĩna ũira mũiganu wa kuonania atĩ gĩthurano gĩatabanĩrio na njĩra ĩna ũma na waragania. Election is a very regulated process. We have followed the election law to the letter. We are very confident that there is no any violation of any procedures, rules or regulation, but that is why we have court. It is court to determine. Meharĩrĩria-inĩ ma mũng'ethanĩro wĩna nditi ya mwanya ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo igoti-inĩ itũgĩru kiumia gĩũkĩte, ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance nĩ ĩrĩkĩtie gũbanga batuni ya mawakiri arĩa makamĩrũgamĩrĩra na magatongorio nĩ wakiri Paul Mwangi. Mawakiri angĩ batuni-inĩ ĩno nĩ Jackson Awele, Julie Soweto, Velma Maumo, Professor Ben Sihanya, Fred Orego, Dan Manzo na Tom Macharia. Timu ĩno no ĩgatirĩrĩrwo nĩ Tony Muturi, Tabitha wa Thuti, John Jomo, Jacqueline Njoroge, Speranza Nyawĩra, Ndegwa Njirũ gatagatĩ ka ataaramu angĩ a watho. Ũtaarani wa watho mwahũ-inĩ wa Azimio ũkaheanwo nĩ Professor Makau Mutua, CN Kihara, Ndagĩtarĩ Adams Olo na Caesar Wanjaũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.